thayo nä twacokia ngatho twä mbere-inä yaku nä twagå thaitha wä tä kä re gwä tå tongoria thä inä wa kiumia gä kä watå he kä erå mwathani ona thä inä wa må thenya å yå baba å rå etä kä ra tha ciaku ngä wa matuinä itå kinyä rä re å tugi waku mwathani wä ikarani hamwe na ithuä naguo wä ra wa moko maitå mwathani nä twagå thaitha wä tä kä re kå rathima twanengere ona mwä rä moko-inä maku na nä getha å må rathime o må ndå na mabata make mwathani twamambarä ria mothe mbere-inä yaku nä getha å tå hingä rie kå ringana na mä tuganä yaku å rä a ätariä na thä no tå gå tä tombere rä twa rä aku thä inä wa kristo right rucini rwega rå thaka må reri wa Kameme TV good morning harä a hothe å kä rä nä ngatho nä gå thiä na mbere na kå nyitanä ra kana nä kå rokanä ra na ithuä rucini rå rå rwa å må o tå gä thiaga na mbere gå korwo tå gä kå memerekeria ha thä inä wa Kameme TV tabarä tingä nä yarä kä ra tha nginya rä rä a cirä handa tha inya cia rucini niä makanjita Agnes Nonsizi mwarä wa Ngethe ngakä represent county ya Kiambu na tå kä rä gå kå na må ndå gwä two Maä na Kihumo. Oh yes, from county of Itengeres. Yes. Kore county ya Murang'a. Haria Kiharo Gaturi ukure wa Nyagathanga. Neguo. Na gitiwete kira nawe tumenyithia kuria uri na kuria mwatukiria kwanyu. Na njira ya Facebook ya Kameme TV Kenya kuria kwa Xnet Kameme TV Kenya. Na thina Facebook ya Maä na Kihumo. Yako ni Agnes Nonsizi hano tukiaraniria good morning. Weekend yaku irahanaga atia na mundu gitwire kwao kana kwi mbura. Yeni. Ukutari atia. No ko no ndena kinya kwanyu basi mwe it seems mwe na gathina. I mean tinyu ni ko kwanyu. Kuna shida. Kuna shida. Gwe kundu yotana kinya. Yeah. No utwire kwanyu de na gikinya hatikire na thina. Ndrameta runyere ni njwe kwi mbura. That was like a story. Nyewe nda nyenye ndikurite. Onyere kurite. Kuno kwa njwe. Muradi ga kebura. Mura gutikiaga. No ria. Gutikiaga ndigocira kwina nguru mere hekta ni atwire kana. Ni mere ni atwire. Cira atwire na ivacore kuhana. Kuhana kana kwina mbura. Yes, leke tukamenyaga kwanyu kuhana atia rucini. Nigenda kura ire atia ta inyu mwaroka gukora jamu. Haria kwasa twathiurukio. Wathiurukio kunene biu. Yes. Tumenya haria kwasa ungikana mundu toi bare no yana haito. Nwe haria heta gitaru. Haria gitaru ni harathore bara. Ni gitaru kana ni kiria haria ni haria temanagia heta gwatia. Haria heta gwatia. Ni gitaru? Hena nigetha uthia ngothie ku. Nigetha uthie Gikuyu ucoke wangige wambate. Soke thie na bypass taro athi na ru nigetha uke na ndenderu. Ni hau. Okay. Heta gitaru. Gitaru ni gitaru. Ori ni kihe kurite. Hathondekwo bara. Hathondekwo bara. Wangararia ta mundu agikwira atiriri. Uhe hana Maä na Kihumo wi. Ukamwira nini? Hetiwe Maina ri. Maina koragwo. Yeah. How much is your dress worth? Ndenda guthie ministry ya culture. Porori maundu ni maingi. Ndenda gucerera kana menyane na nene kou. Yeah, it's because yes. Yeah, if it's a dress is 100 million. No alafu menye ukijuria ri na tari cio guthiururuka every itutire 42 tribes o mathiururuke magiethaga gitami o icio ciothe nigetha riu gakuo kau gakorwo ga 42 colors riu ri itaru ndako tondende twike na kiria ri international uthi atia do atake we are looking for a national dress national economy million kana no riu ndende international icio ni billion riu it is if kwina mbeca ni iguo ndirenda guy this is Kenya Kenya nchi yetu bonete maundu anyway munene atindikitwo let me anyway do twari ka tutika ni twambe tugeithia andu na wina kiugo muthi guy ndina kio ina kio ndina kiugo ya ngiriganirwo atia na niki urariganirwo koherethu yes koherethu ni kina githungu Ecclesiastes 12 ikumi na ithatu ati thutha wa maundu macio mothe ri hari undu umwe tu wa hari undu
umwe tu wa kuga tiaga Ngai na uhingagie maathani make amu ucio niguo wira wothe wa mundu the maundu ni augire ino niyo chapter ya muthia ya ibuku ria Koherethu tondu hatikiri na ingi na nirona it's towards the end na ne kuguo ni ari Koherethu ni koragwo ina wingi muno ni uga maundu ni vanity wari marry the wife of your youth iyo ina maundu ma mothe reko ya hundu gitigirira ina maundu maingi muno no muthia aria maundu mau mothe ni tukamenya Koherethu yandikitwo no Ecclesiastes ni tukugugu yandikitwo no acokire kuga atiriri thutha wa mundu mothe ndaria ri ati undu umwe wa kuga ni atiriri tiaga Ngai no hingagie maathani make amu ucio niguo wira wothe wa mundu agacoka kaigwa tondu Ngai ni agatwira undu o wothe twikaga Tago undu o wothe twika undu wothe uri mwega kana uri muru ona undu wothe wikirwo hitho-ini. Thank God. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Tondu Ngai ni agatwira undu othe twikaga nginya uria wikirwo hitho ni agatwira ni gututwira kana ni gutwira hau ni gutwira for God shall bring every work ni aga gwitwira niguo. Yes. Uguo ri mwega no ri mundu niho turi athikira Ngai waku. Yes, no ikarage ukimenyaga kila mtu ucio niguo wira tuhetwo gwathikira mwathani na guthingia maathani. True. Oya. Tunashikari. Icio ho tondu chamu ndaigua ni niguo ratwira. Yes. Star 317 hash between 70 to 1,000 Kenyan shillings. Ugashagura between box number 1 all the way to box number 5. Ugashagura na washagura ugakorwo uwe muhotani wa mbeca icio ci hau thiini star 317 hash ugacoka ugekira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1,000 ugacoka ugagithura between box number 1 all the way to box number 5 no ikorokire muhotani wa shekeri icio wamearahuka wandu mokirite ngugwethagira atiri tondu nguona ta ndirahitha ni kwenda gukwira nugu wandikite ibuku ria kiria no wandikite Koherethu ni Solomon yani na ugi mwingi muno makiria no Suleiman nake ri na kwenda ugi wakiuga atia akiuga kwenda ugi tukuga nake kiria nake no yakirio na atumia kihiri na thuri ya nyingi yari Mario aigewe no rekeru tukikoru tu focus na uge wa tuthi heshiro daga tuthikore shirwa ugatia ni arahukite Morning Professor Maina no Daktari Nonsense. Good morning. Aroga ndi mwara hurire fresh jogwa isika mama hiyo engineer Tash kama ukanyi Simon Montana Resort murugu twari kubatika tichadan kifa kinyozi mama magushi mama magushi kara Naivasha na matidie thayo. Aroga Naivasha brand ni njega biu. Wonderful. Yes. Jose kule mwana wako igishowaine. Aroga wow mwe smart mono. Thank you. Aga salamikeni. Gishowaine kwebura. Mubada kwebura hapo ndo gweto no ni ndo ago twenda guka holiday. Our girl from Cell of Angel. Wadoro. Chirwa Doro. Kawa mutwenderi arugane twarokite thayo. Good morning. Tutige somo kira tena ni undu wa umatho. Mundu lenda computer kana laptop ndakinyone haria Titancon computers haria koja chini ya mnazi. Ikago kigamba kirima jogu karu chamu ndo gethora kaigire aini rock kira 12 akire orataki wete kige konyo mitambo ire gikonyo thuka kairo ga morning kehumo tune and watching Meme TV from Chingo Thaya aya ona gukumbura ikuo kuria Shiga wonderful muri garucine atongoria murima atongoria murima Githumu kandra twi thayo na munyiri wa waya arauga atia aroiga atine kwa muhothi wa kimurega no muhunjie yes igwira tukoragwo mothani ukite gutuhe utungata tumutungatire na taranda iria tuhete kabisa aya kura Facebook rekera ni kirore mwena wa WhatsApp Mary Hector ndiramuona egaturi Jane Wangeshika iro good morning mwangi wa wendani Githumu kandra Kimzi Swato na Kesa imwa Strawberry diragwe injili yake na gofu / Paul DJ raiga good morning Ejafine well tuned in mundu gwetwo Ben Jira na mutoreka ni kuraura mundu gwetwo Samuel
Maina wa Mataiga Francis Kirago wa Wanjiku egwa Shithi Nyandarua County Kenya na mundu ugwitwo Ambrose Blackie wa Mbogo Gilgil Nakuru County Samuel Maina na mundu ugwitwo Solomon K Wangu Kieni Endarasha in na mundu ugwitwo Githiji wa Shusho ona kiga kimuona ona shumataria thia chief advisor mitambo-ini kuria gwa timu Kiratha riga 44 niko mitambo-ini kwa mwarahuri John wa Faragia na Grace wa Naivasha wa digital mitambo-ini nake aroiga Naivasha no mbura twacokia ngatho muno makiria niguo kioneka ndani wadwe mitambo-ini ni ngatho no mubotha gutire mbura Jose njira gutire na mbura kunyeshi alright maundu ni makiri maingi ndamenya timaringithie muthuri uraiga tohoro wa muthuri uyu ri no ega twethe kiria njira he mwathani haria aragereire riu niho hega mwathani no yoge muteithia. I feel like you people have so much drama in this country. Of course. Yeah, ni mwikakara nyingi muno. Ai kogutikire wira tukwatha tura focus on the wrong things. We are focusing on the wrong things. Tondu ariri ha he mundu rahangira uri ungi mundu rahangira kihumu. Ithu mundu rahangira muhuko wake na mbeca ciake. Maundu maria me bururi uyu taru abunge acio marathie kuhagurana kuu ri ni kurikia marikitie gututetera mathina maria me bururi uyu makora ru marikitie maundu mothe magatiga kuhagura vice president rucio tene niguo marawire no menye chief na agana shaira tutengeria guku tutirenda kuhuhia botiga macio matina bata anyway wewe na bata me what do I know anyway what me what do I know mutire magitutere anyway ketukinyie hau ni kiumia kieru mwathani aturathime na tuhe ugi mwathani na tuhe ugi tutawa Suleiman mwathani unokono kaugi kanini tu kanini muri wetu Kimani wake mania guku so atiri undu ungi twambe turatherera so kama magade nigujo kahua daisy ndikweta okay twacoge ibaithe tuma mundu agacoge kana tuma mundu acoge tuma mundu ikare oni ya kanyire ya acoga uri sawa Yue kabejera. Oya gatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria mũndũ tĩno ũcio ũtara nĩ chamu engineer okay no mũndũ makĩria tũra Kimani wa Kimani rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩa njũkĩ mũhũngaĩro wa nginya rĩrĩ kĩgera thaa ĩmwe na nĩgetha tũkĩmenye ũrĩa bũrũri ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgeria na ũrĩa weekend ũteti ũragĩtarie. Kim, karibu sana. Ndakena mũno. Naikuru kũhana atĩa? Naikuru nĩ kũhoreru. Oya. Rĩera nĩ rĩega, mbura nĩ njega, irio ithiĩte wega mũno.
na andũ magagĩkorwo mahoreire gũtirĩ mboco nange ona kana ngũrwe ngame matikamekame yes rĩu tũkĩnagia kuonga nĩguo ngakĩenda kũgeithia andũ erĩ atatũ tondũ nĩ wakĩnjĩta gũkũ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM na ndĩramenya nĩ maratũthikĩrĩria na magatwĩrorera ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Ezekiel Kamau kũrĩa Don Lodge nĩ kũrĩa gũthia wathiĩ rooftop ũkerorera na ikuru ĩyo yothe ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Karanja wa Traject na ngeithie mũndũ ũgwĩtwo Nicholas Mutahi ũrĩa ũkwendagĩria mbombo cia maguta na canopies cia petrol stations itakũriganwo nĩ timu yothe ya Finsco Africa ĩkũrĩa Bliss Water Park Naivasha ĩkwenderia ng'ũndũ gatagatĩ ka kĩrĩma gĩgwĩtwo kĩa Longonot na iria rĩa Naivasha mageithĩke mũno makĩria kabisa tukenaga hĩndĩ tũrathiĩ na rũcinĩ nĩguo nĩ tũingĩra ngathĩti-inĩ citũ twambire na ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 1 na niĩ nĩ tondũ wa kũnyiha ngwambĩrĩria ro haha maru-inĩ nĩ tondũ maru-inĩ nĩho maũndũ mothe mega monekanagĩra tũraingia nĩmo tũraiga tũkwambata tũkinya nginya kũrĩa kĩrĩma-inĩ na nĩgetha tũgacemania na mwene hinya agĩtũrathime rĩu mũthuri wĩ haha Chamu harĩa kĩanda kindogo ena mũthuri wĩ haha ũretana na igũrũ na akoiga ndoka ndĩnyihĩtie mũno baba na nĩgetha ũkĩnjigue na ngathĩti ĩkauga why Gachagua needs prayers na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ on trial muthuri ũyũ akageri-inĩ na gwakĩrwo atĩ mũnene wake ndarariguĩka gũkorwo akĩario nake no tũgakĩrwo ambunge kuma Central Kenya nĩ mehĩtĩte na makerwo makeni atĩ no nginya mainũkie atĩ determined to eat DP for breakfast niwe mekwĩgagũra nake irio cia kĩroko niwe mekwĩgagũra nake atuĩka nĩ mũkabira mũno na atiũri yake nĩkoretwo ĩ njega nĩguo akoretwo atĩ angagĩkũma andũ atuĩka nĩ bure nĩkuo gũkũma atĩ akoretwo agĩkũma andũ left right and center karatathi ka namba 4 nĩko ndĩrona kĩrandĩtwo ĩno makĩria nĩguo na gũgatuĩka atĩrĩrĩ atĩ nĩ marauga President William Ruto nĩ arekururia mũno gũkorwo akiuga kana we nĩ ara support impeachment motion ya mũnini wake kana nĩ egũkorwo akĩmĩhagũra agĩkĩra ambunge hĩtĩkana-inĩ ũhoro ũcio na ũgagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria atĩ mũmbunge ũgwĩtwo Didmus Baraza nĩ egũkorwo agĩtemania motion ya kũinũkia nĩ mũndũ nĩ Didmus Didmus Baraza nĩ egũkorwo agĩtemania motion ĩyo ya kũinũkia mũndũ ũgwĩtwo Deputy President Gachagua ũrĩa ũragĩtuĩka atĩ kũrĩa Mount Kenya rĩ nĩ akoretwo agĩikarĩra ambunge nginya agakorwo atĩ akĩrũgamia andũ magũgakorwo magĩcindana nake nao okorwo nĩ gwa Kĩhumo akauga nĩ egũrũgamia Kĩmani nĩgetha magacindana na Maina wa Kĩhumo na agakorwo akĩarĩria andũ na njĩra ya kũmakũma rĩu ambunge magĩkorwo mena ũritũ wa ngoro magĩkorwo makiuga mũndũ no nginya akĩinũke na ndĩrona atĩrĩrĩ ũbaya magĩthiaga na mbere nĩ araririe nake kũrĩa Mĩrũ kũrĩa Mĩrũ kũrĩa tikora Kĩnoru rĩ kũrĩa mũrenda kũmwethera impeach kĩrĩa replacement rĩ nĩ araririe na arauga we athurirwo nĩ mũingĩ na athurirwo nĩ andũ a Kenya mathurirwo hamwe na President William Ruto na gũtirĩ mũndũ wĩna hinya wa kũmũinũkia na akauga atĩrĩrĩ atĩ gĩtĩo kĩa mũingĩ wa Kenya gĩkorwo gĩkĩoneka tondũ nĩo mamũthurire na makĩmũthura atarĩ wiki mamũthurire manyitanĩte na President William Ruto na ĩkoiga atĩrĩrĩ tafadhali inyuĩ mũrenda kũnyinũkia ndamũthaitha mũreke nyambe ndĩkie itĩna rĩakwa rĩa mĩaka 5 thutha ũcio rĩ president nĩ agakorwo agĩetha mũndũ ũngĩ ũrĩa angĩenda kũnjenjia nake ndarĩkia tamu yakwa na nĩ ũkũririkana hĩndĩ arakoretwo akĩaria na andĩki a mohoro rĩ nake nĩ arakorirwo mũndũ wa kwĩyenda tondũ arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ ahoya president atĩ harĩ maũndũ marĩa mothe eranĩire rĩ aririkane ũndũ ũmwe tu eranĩire ũrĩa anjĩrĩire niĩ ndĩ Gachagua atĩ ndũkanyarire ũrĩa we wanyarirwo nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta ngakĩũria atĩrĩrĩ ariganĩirwo nĩ wamenya nĩwe mũnini na mũteithĩrĩria wa president wa hakuhĩ ariganĩirwo nĩ marĩa mothe makĩranĩire me thirikari ya Kenya Kwanza harĩa Kenya akorwo akĩra president atĩrĩrĩ nĩ tũririkane maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩrĩra Kenya no ndĩmũtetere hanini no korwo ndagũkĩnjika kĩndũ no ndĩmũtetere hanini njuge atĩrĩrĩ
kaundu gaka kamwe tu araugire ri ni kaundu gatarabatara bunge kaundu gatarabatara MF kau karabatara munene wake tu ni kaundu gatarabatara te maragita actually gatirabatara anything else apart from president yuge tigana ina munini wako oguo tu koguo ni kaundu karia kanini muno kahuthu muno president angihota kuruta atoritie mundu rutha niguo na nigucio nikio araugire gaka nigetha riu hindi iria agwitikirio kuruta wira ri akitindika macio mangi niguo na akorwo akiuga atiriri na akionania na muhano ati abunge ni makoretwo makiamukira kigina kia milioni cia kinyo 5 nigetha metikire gwikira signature ciao kumuingata na arakorwo akiheana example ya mundu gwitwo Njeri wa kuria ni Kirinyaga na senator gwitwo James Murango arakorwo akiuga acio ni makoretwo magicererwo na makerirwo kigina kia mbeca cigano muthemba wa milioni 5 nigetha metikire kuneana signature ciao ati no makirega ao makirega mundu angicio acoke arege angikwa atia ni no gwicikia muhuko kai ni no ndicio no gwicikia muhuko na ukeke uamuzi waku kuringana na uria ngoro yaku irakienda na gwakorwo kuria mwena-ini wa naguo wa Mount Kenya East ri naguo ni gwakorwo kuri na bunge maracemanitie 48 niki ati political divisions ni yathina mbere na ku depend kuria Mount Kenya organized kuria Mount Kenya East ri ni kuracemanĩtie andũ matuĩka marakinyĩte 2,000 kuria Njũrĩ Ncheke ni mwena wa Tharaka Nithi kuria Tharaka Nithi nao marakorwo makiuga atĩrĩrĩ kĩama kĩa Mwembu na marakorwo makiambatĩria mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki Kithure Kindiki tuo kĩrĩ minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri na maundu megie internal affairs cia bũrũri marakorwo makiuga atĩrĩrĩ ũyũ niwe marikoragwo makigerera kuri we nigetha akorwo akimarĩrĩria na makiuria atĩrĩrĩ mwakinenehia ũrĩa tararĩ ũkinenehete tondũ gĩturwa kĩrĩa nakĩo nĩ kĩnene ya kuhũrana na itoi kũrĩa niguo rĩu na kũkĩra gĩthii tũrĩgie karatathi gaka harĩa kĩanda karatathi ka namba 4 chamu harĩa kĩanda rona abunge kũrĩa mwena wa Gĩthii 2 members of parliament from Kisii County oni mehĩtĩte gũkorwo magĩtetera Deputy President Rigathi Gachagua na motion ino ya twarwo mundu gwitwo mubunge wa kuria Kitutu Chache tiwo gwitwo Anthony Kibagendi araugire atiriri angikorwo mundu gwitwo Gachagua ni kuinoka ona munene wake akorwo akiinoka na arakorwo agisupport ni senator gwitwo Onyonka marakorwo makiuga atiriri ati ukorwo he mundu bati ukorwo akiinoka kai ni William Ruto ni undu wa ungumania uria ukiririire bururi-ini ati na ukorwo mahinyiririe Akenya na economy na taxes citari na njira ni magwaita makionoria niguo ndo tonaithia igakihita no mundu akiona gatari oroi imagine no ni undu ingihoya nyumba itu ri ni ati aria maraburana maburane no tutikagayukanie kirima kirima gitigwo kinyitanite acio menda kugayukana magayukane no mutikage umwe wao gukorwo agiaturania kirima tondu hinya witu ni urumwe witu na wingi witu niki Uhuru akirĩtie ũguo agwandĩtwo cigitĩte thĩna ni abatie kie muhwa ndakiuge kaũ agwete tu kaundu tondu ona Rigathi wa Gachagua hindi ria akorirwo akiarĩria andu a mohoro ni akorirwo akiuga atirĩrĩ ati kirima gikoragwo na mutongoria umwe tu tena no Uhuru Muigai wa Kenyatta na hau andu ingi matingikararia tondu gutiri ungikararia ukaigua ati Uhuru arareka kwaria niki gutiri ungikararia tondu tariu ri ahanire muraika tondu maundu maria turagerera kai mothe ni amaugite karatathi ka namba 2 tutigaite tukionoria niguo karatathi ka namba na no ndiro nagire karatathi ka namba 1 ni turerwo horo wingi ndira twabe tuthigaga ka mbeca tuguzikarutwo baadaye niguo 100 billion spent on receive national dress tuthi karatathi ka namba 2 ni ndirona guku kwi mbeca turerwo abunge ni marakwishonaga maroria ciuria the State Department for Culture and Heritage niguo amounting to millions of shillings mbeca cia huthikire months after President William Ruto gukorwo akiuria kugia na uhuthiri mwega wa mbeca irahuthirirwo wega guku ati hindi ya president akorwo amwite na akera Kenya na akera aruti ake a wira ati reke tunyihie mahuthiro ma bururi nigetha mu Kenya wa kawaida akorwo akiguneka no gwatuika atiriri ti principal secretary wa State Department of Culture agitwo Umil
Bashir ni aumire oyo Umir Bashir ri akauga nguo ya kibururi ndio nere kweno ya kibururi tondu hauga tene tutiagikagira nginya mithiru na tukaiganira ati ni rahuthirire kana ni kuhuthira ciringi milioni 200 ino ya kibururi na gwatuika nginya hindi mararuguragia muthenya wa githweri thiini wa thi ri guku bururi witu wa Kenya ni kurania ciringi milioni 55 irahuthika muthenya wa Kiswahili Day celebrations ona gwatuika atiriri muthenya wa utamaduni day naguo kahuthira ciringi milioni 50 naguo muthenya uretwo ati millions for minority day celebrations ati muthenya wa minority gukungwira aria anini thiini wa bururi milioni 12 igakorwo ikihuthika ikai bururi uyu witu kwa na mbeca nyingi atia atiriri na niki gutwira kwa bururi na mbeca haha ri ati ona kuria gwitu na Ikuru he karima getagwo Hirax prehistoric site ndikare mutiume ona gaka ti mutiume gaka ri gaka ke hari otana wahituka handu hetagwo Top Cliff ri karima kau kena hau gagatuika nako ni karatengeirwo mbeca cia kinya milioni 6.4 igirinya milioni 6 na handu hegwitwo Michoke Park Michoke Park na wega korwo ikinengererio Michoke Park ni nyujire witu na thutha igakorwo ikinengererio ciringi cia kinya milioni 35.3 to iguo wiki gwi prophet uretwo atiriri Prophet Yohana Owalo igatuika ni gukorwo ni arakagirwo Musiliamu we uria Nomia Church na project igatuika ni iroya muigana wa ciringi milioni 38.9 bururi uyu wina mbeca na kukuria Fort Jesus ri Fort Jesus World Heritage gugatuika ni kuratengeirwo mbeca cia kinya milioni 49 turuma igiri turuma igiri kenda ni imagine tari muthenya ucio rauga wa githweri ri Swahili ndiri kwahothekire 562 na maundu megie hospitality na allowance hospitality ni kuga ati kuri andu makomaga aria marihagwo per diem na tu allowance twarutia wira na makoretwo magikinyia mwena ucio no gakora mundu gwitwo mubunge wa kuria Teso South ugwitwo Mary Emase ni akoretwo akiuga ni twerethwo mbeca ici ciahuthikire na njira iriku ona kabathi ko icikirugame angikorwo tukuthondeka igongona ria milioni 55 ti wega ona hanini tondu riri niguo andu mahutire niguo muongereire magoti nguo ya kibururi ni yake tutangicokerera mithuru afu makauga atiriri ati nguo no ya kibururi ri ati ndiekirwo anga public participation ya kuigana nigetha andu othe mauge ati nguo no ri ingikorwo ya muthemba uriku tondu ati haria aruguririo ni uria wari minister wa culture wetagwo Najib Balala mwaka wa 2004 na yahuthirire milioni 50 hindi yo na gwatuika atiri ati ndionire ona mumiguri ici ni iria ngwiraga gutire itatheko no ni ikuraga mitheko ni tondu mukahuthira ciringi milioni 50 igacoka ikaga muguri mugacoka mukauga ati riu ni muguthondeke ngi na mukorwo mukiuria a Kenya mekwenda ikorwo ihana atia na huthira cigana na wehuthira etiyo no ragibangirwo milioni 200 botige kemabangage aya ndutiega we haria kianda kemabange riu ri kuria kwa university ri na ino nganyona taina kuria kwanyu ino ndike mo university koragwo kuria Eldoret riu tinyu mwakirie na Eldoret niguo mathomo mathararite guku uyu kuratuika atiriri kuhingwo kwayo ni gwakinya wiki ya 4 mweri no wathira university ya Eldoret kuria mo university kinya ni mweri koretwo ihingitwo ni undu wa gukorwo kwina demands ciramekwo kuu wi icitarira kiingirana tondu riri kuratuika the most hits ina lecturers ngiri 2 na gatuika hundreds of first year students who have missed ati nginya first year students matina korwo magithie makiingira university ndetona githomo ni thukuru ni koragwo igithomithia medicine na medicine ndetona githomo ri turege ni rorwo na lecturers mako makiuga matigucoka wira ati nginya maundu mao makorwo makirorwo mothe
Na twakionire kiumia kihituku andu aya ni maragĩikarire thĩ marai nao etagwo Mutua ni Mutua ni Alfred na marakorwo magĩteanĩria mũgomo wao thutha wa gũkorwo magĩkĩiguithania maũndũ maingĩ ati ni marasainire return to work formula ogo tugora ndatono nĩ roro wega ni roro na njĩra ya tofauti na yo hau kabere rĩu kĩrĩa tũtangĩgĩtiga haha tondũ no kĩmwe rĩ borithi no marathiĩ na mbere kũhũrana wici wa ciana kũratuĩka atĩrĩrĩ atĩ a Kenya manyitanĩire mũno nĩ a Kenya amwe nginya nĩ maabithaa ma thirikari na gũgatuĩka nginya foreigners ni makoretwo makinyita ciana mugwate gwatuĩka nĩ ĩtagwo anti-human trafficking and child protection unit manyitanĩire na DCI kũrĩa Kabete nĩ maranyitire mutumia ũmwe ũretwo Mary Akinyi Mulamula Mulamula rĩ Mulamula gaciana ndaragĩkoretwo ena kana tũgatuĩka ciana cia kuma mĩaka 2 nginya mĩaka 6 nĩ ikoretwo ikinyitwo migwate na imwe ikakorwo ikihithwo kũrĩa muciĩ kuretwo Virembe location Kakamega riu kuria Kayole ri ino ngai atakomaga Kayole to haha ino ya kianda kwina ciana 16 kuratuika cirahonokirio ihingĩirwo nyũmba harĩa Soweto imagine na Soweto nĩ ndĩhoetwo nĩ tũrĩ kanitha na hau kanitha wa Revelation na hau ha mũhunjia tagwo Pastor Githuku ona tikaba magĩkĩmahithĩte kanitha tondũ kanitha-inĩ mahoero tondũ iragĩtuĩka nĩ ciagĩrĩkia kũiyũkio rĩ nĩ iratwarirwo cigĩikare children's home kũrĩa Nyando actually waigua wona mundu tagana gatena gake ri ta monere mundu nathi akagie mwana wake ciana ici cio itwaragwo ku kuratuika ingĩiria igithiaga kurutithio mawĩra igatuĩka ngombo gatari ngombo na ingĩ cigatwarwo nginya nja wa bũrũri mwana ũcio rĩu rĩ waciara mwana akanyarĩirwo ni maũndũ matarĩ mega ona hanini na nĩ ũkuona ingĩ nacio irakwĩrĩire na haha cigĩtagwo nĩ Shakahora imagine ciana igathi kwendio mwana ũkamwona ũguo kuona nĩ kĩga kĩrathiĩ na magũrũ ti maũndũ mega ona hanini andũ aya nĩ moerwo makinya maritũ na kũratuĩka atĩrĩrĩ ũmuona ndarakĩrĩ wa kũrĩa Tanzania atĩ nĩ caregiver nĩ manyitwo aya tũthikana wanjĩgĩre Wajege ni wo waiterwo thakame mũrango-inĩ gwake irarĩ ya ngũkũ kana ya mbũri onake ndaramenya kanitha kana wairano ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Wanjĩgĩ nĩ mwonjoria anga nĩ arahingũrire mbucĩrĩ kũrĩa gwake athiĩte na mbere na gĩthĩnjĩro nĩ tondũ kũratuĩka unknown men on Saturday night mena pick up iratuĩka ya ngire magĩita kuma rita 10 cia thakame kĩhingo-inĩ gĩake na magĩthiĩ na rĩu rĩ aroria atĩrĩrĩ nũ ũyũ gũka githĩ gũkũ ti kũndehera thiretio gwakwa nja imagine na akorwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ akoretwo agĩbuatwo nĩ ngari ona harĩ ngari ũka ĩkarũgama hau hake nja ĩkamũhoreria thimũ na ĩkamũhoreria nginya mĩtambo ya television ndangĩhota kwĩrorera television ona ndangĩhota kwaria na thimũ akauga thikũ ciakinya o mweri mũgima ciakinya thikũ ndukũ 27 rĩ akoretwo agĩthumbũrwo nĩ andũ ataramenya nĩa no agakorwo akiuga maũndũ maya mothe maumanĩte na thirikari na agakorwo akiuga atĩ nĩ aragio nĩ President William Ruto atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa akorirwo agĩtuĩka nĩ arathagania kana nĩ arateithĩrĩria batoni ya mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩno ĩrarũrũnganaga ndeto ĩno yake Wanjĩgĩ nayo nĩ ĩkĩrorwo wega nĩguo tũthikana namba 3 tukimenye nao iritu marenda atia turi augana thikana namba 3 no yagurikania ndina mbeca iria gukorwo gikunengerania kana no ni agukune tukinikirira ithaa riri kwitukira njira huthu muno makiria ni hinya *317 hash *317 hash kira gatagata ga ciringi 79 ngiri ĩmwe ugucagura box ĩmwe harĩ box icio ithano na nigetha ukorwo kihotanira kimanjika kingikinya nginya ngiri 500 ni kwitukira *317 hash kira gatagata ga ciringi 79 ngiri ĩmwe nigetha wihotanire nginya ngiri magana mbeca nginya ngiri 500 o box ina bia and box ni ithano cagura box ĩrĩa ukuona ni iragukenia hau na nigetha umenye igukorwo ikiri na ki hau thĩinĩ. Okay, tugĩthiĩ na mbere na gagũririkania ũhoro wĩgiĩ Sherehekea na Dhahabu nĩ tondũ Dhahabu Land Limited nĩ mokĩte na mũtaratara mwega wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ magũtuga we ukoretwo ukionjorithia nao rĩrĩ marakũngũĩra mĩaka 7 ĩrĩa makoretwo ũonjoria-inĩ wa ng'ũndũ. Mena ngari ithatũ mũthemba wa Probox, Toyota Fielder na Mazda Demio na nigetha ũingĩre thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũrabatara o ngiri 10 peke yake. Warĩha thirĩ waku nao kana wagũra broti nao harĩ o ngiri 10 wahũthĩra ũkaheo point ĩmwe ya kũingĩra thĩinĩ wa draw-inĩ
no ihotanire ngari ici kana uthie kuria mwena wa Diani Beach thiko ithatu mwena mwendwa waku kana kuria mwena wa Masai Mara. Kitahitano giki kaine kiria tariki 30 mweri wa 11. Okay, na marina ya igema mata Airtimes or wigi voucher no onagero grita ikomi ugothi ugekega shopping hado na maragithina nabre na kuririkania time na ngodo ya 50 by 100 ya Greece 70 kuma kule mwena wa Malindi na ile hado hakulete muno makiria hakuwi na project yagala na kulalu na ehutetie Saragate bypass mahorere mareria mushire nao kwetukira 0707 177 177 0707 177 177 nigetha wigire ngudu na wihotanire ngari kana guthie gukiona magegania ma mwathani. Tugethina mbere kana baitha tuharia kianda ni ikundi cia haha iratetera kana iratindikiriria uhoro wigie kugitirwo kwa ihoto cia atumia muno makiria magithingiriria mwena wigie tukuga ni kuruta uruti wa nda ni tondu marauga atiriri civil ikundi cia kuhotana cia kuhurira nira ihoto cia mundu ati nitweherie nitutige kuga ati uruti wa nda ni muru ni tondu ndeto ino nitwarire iritu aingi ugwati-ini magikua magithie kurutwo nda ni andu matakinyaniire ni maretwo quacks nio quacks ati dagitari quacks ni makoretwo makiruta airitu nda na gwetwika atiriri ati ihonge cia watho na magiko magikuta article 26 na 43 for 26 ni kuga atiriri ati abortion is not permitted. Ndetikiritio kuruta nda angikorwo ti ndagitari wina gikoro gitikirikite witikiritio horo cio kurwo kihanika tone makorwo magisuggest horo cio hindi iria hihi mutumia ena nda akoragwo ari ugwati-ini koguo na reka provision kaukahira mutumia ni hari provision igire iyo ni imwe ya provision icio iyo ingi ni article 43 iria ikoragwo ikiuga mundu arikitie kuruta nda ni agirire ni ku access urigiti ateku guikanio njane watho ati tondu thina-ini ni undu wa gukorwo arutite nda maikorwo magithingiriria atiriri ati maundu macio meri me watho-ini makorwo makirorwo na makorwo magigitirwo tondu ikuo cia kinya o 2,600 ni ikoretwo ikihanika o mwaka ni undu wa gukorwo airitu makiruta nda na makirutwo ni madagitari macio metwo quacks. The two nori ni very sensitive tondu undu othe ungikwo utari na watho gutire no tuike uria tukiririe ikiro twituika ati o mundu akigia na nda no ukiruta tondu ndurigwe no gaka provision gatiriri ndagitari ukinyanirie gikiro no recommend kurutwo kwa nda angikorwo mwene ndeo ari ugwati-ini na gwiciria kiu no kio kigiko kigitumi kine niguo na haha ndio kiaria muno tondu ndicioe muno niguo ndaria kuringana na haria ndigichi igwituika honge ici iracemanitie ri gwiciria no cio iguthiĩ na mbere na gwĩthingĩrĩria maũndũ macio nĩ harĩ rũhonge rũretwo Usawa Health na rũngĩ rũretwo Kenya Legal and Ethical Issues Network on HIV and AIDS kwa njĩra nguhĩ rũretwo KELIN na Mama Cash na Trust for Indigenous Culture and Health TICA nio makoretwo magithingiriria maundu macio undu uria gwiciria munene muno twagirwo kwamba kwirwo ni atiriri haha maroiga atiriri at many young girls are dying because they are procuring unsafe abortion from quack doctors. What are these reasons? Iratuma mathie magethe quacks aya ati ni gukorwo atiriri ni gukorwo mawatho makoretwo matagitiritwo riu ndu wa gukorwo matagitiritwo handu ha guthii kuri ndagitari ucio ukinyeirie gikiro na ni etikiritio ri magikorwo magicerera mandagitari matetikirikite ndetwono ri okay ni no juge turumire watho ria wikuo niguo wega na gwetwika aria makorwo makigomerwo ni uhoro ucio makiria ri ni andu me miaka kuma 25 nginya miaka 39 so ni andu anini gwetwika ni makoretwo makigumirwo muno ni ikuo cia mithemba iyo koguo noguo gicunjĩ gĩa 43 tu ri article 43 tu uyo waiga ri noguo gutire mundu agirwo korwo akiimwo kihoto no
you know, no person may be denied emergency medical treatment. Koguo oko ni horo igi health wise ni magiro ukorwo magitiga tungatira uria ukiagire nigetha makorwo magikenyihanyihia ikuũ ici tondũ igĩtwĩkire nĩ cingĩhire mũno. Aya nĩ tũteng'ereka kwashia okay nĩ thandĩra arora nĩ tũthikana ba mũgwanja Kalonzo Musyoka atĩ nĩ kĩarekete. Kalonzo Musyoka nake nĩ aracerete kũrĩa Kitengera agĩthiĩ kanitha no marakikorwo magĩcemania na thigari irakĩmera gũkũ mũtiagwo nĩ gũkorwo mũgĩingĩra kanitha tondũ mwene kanitha kana arĩa atongoria a kanitha nĩ marerĩtwo mũtigetĩkĩrie mũtongoria ũcio na atongoria arĩa angĩ menao makorwo magĩtonya kũndũ gũkũ nake Kalonzo Musyoka agakorwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ mwage kinya nginya gũkĩndunya kĩhoto gĩakwa gĩa gũkorwo ngĩgoca watheru freedom of worship nĩ kũrĩa AIC rĩu haha rĩ nginya maragĩkinyĩra nĩ rĩrĩ nĩ marakoretwo mathondekete gũkorwo mena rallies kũrĩa gũgwĩtwo Kitengera Kitengera and Mlolongo nĩ mathondekete rallies iria yatwĩkire cia gũkanjwo kana gũkorwo igĩtharario nĩ gũkorwo marakĩonire kwĩna danger maragĩthiĩ kanitha ũretagwo Glorious Church kũrĩa Kitengera magĩkorwo makĩgoca watheru kũu we na mena mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Wanjigi tu ũcio twauga nĩ araitĩirwo thakame kũrĩa gwake na mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa na marakorwo magĩkũmithia ndeto ya gũkorwo makĩgirio gũthiĩ kanitha na Kalonzo wako akĩongerera atĩrĩrĩ nĩ ararigirwo nĩ kĩĩ kĩratũma William Ruto akorwo akiuga rũhonge rwa Ford Foundation nĩ rwakorirwo rũkĩhucika na gũkorwo rũkĩfinance kana rũkĩhe mbeũ njĩthĩ mbeca cia gũkorwo makĩrũrũngana tondũ hĩndĩ ĩno arathire gũgĩcera mwena wa Njarĩ nĩ arakĩonekanire mena president wa Ford Foundation nĩ agirwo gũtheria ndeto ĩyo na rĩu Kalonzo akĩmwĩra atĩrĩrĩ werĩ harĩ ũndũ ũrahitha nĩ ũgĩ ũrĩa ũĩ we twĩre ũrĩa ũĩ ngũcoria tathika namba ĩmwe tathika namba ĩmwe tũrerwo hau securities on the spot over cash queries nĩ hena thukuru ratwĩka ikoretwo ikĩũrio ciũria nyingĩ cia mahũthĩro hena Maranda High School, Nyamira Girls, Moi Girls, Sugor Girls, Chania Girls, and Francis High School nĩ mangwe no ndĩrona Friends Boys High School na hena Rigoma Girls, Our Lady of Mercy na St Mathias Busia High School tathika namba inyanya ndĩrona ndeto ĩno nĩ taho etabrokeirio makiria hau makwandĩkĩte tu no nĩ page inyanya harĩa na turerwo atĩ House to Grill National Schools principals soon kumana na gũtuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩhũthĩra mbeca ũru torĩa Auditor General akoretwo ahighlightĩte thĩinĩ wa riboti Auditor General gwĩtwo Anne Gathũngũ nĩ akoretwo akiuga atĩrĩrĩ atĩ thukuru icio warĩkia kũgweta nĩ ikoretwo ikĩhũthĩra mbeca na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na komiti ya bunge nĩ gũkorwo ĩgĩtũngana na ma principals kuma thukuru icio wagweta nĩgetha makorwo makĩerethera mũingĩ kana bũrũri wa Kenya ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra mbeca gũkũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ Auditor General kuma mwaka wa 2021 2022 ona 2023 nĩ ndeto mbeca nĩ twacoka kũrĩa gwa ciana nĩguo na mathukuru ciana gũkorwo ikĩheo gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ndeto mahinda makwa nĩ mainĩkĩrĩe gũthira marathira rĩ thĩinĩ wa Daily Nation na ihenya nĩguo karathi ka Daily Nation kararia ũhoro wĩgiĩ stolen title deeds atĩrĩrĩ nĩ mwaiya maratathi ma gũprint title atĩrĩ harĩte kũrathiĩ anga rĩu mũndũ nĩ agĩkoragwo agĩprint ciake gwake nyũmba tũraria ũhoro wĩgiĩ Kenya bũrũri wa Kenya bũrũri wa Kenya kũrĩa ti kwa no minister wa mĩgũnda mũndũ gĩtwa Alice Wahome wa kũrĩa kwanyu Mũrang'a ndeto no akĩrĩ ndito mũno makĩria nĩ tondũ okorwo gwĩkĩndũ andũ mahĩmbagĩria we nĩ title ya mũgũnda nĩ title no ĩtũme nginya mũmwe rĩu no akĩuga maratathi marĩa maprintaga title nĩ maratathi magatuĩka nĩ makoragwo na security features nĩ mararĩkirie kũra kuma kwĩ printer wa thirikari how nake agakorwo nao magĩkorwo magĩtetera atĩrĩrĩ atĩ ona iratathi rĩrĩ orarĩ mũndũ ndangĩthondekera title tondũ ona wathondeka matarĩ nayo failo-inĩ yao atĩ ti title no ngakĩũria mũira ĩmenyekane ti title rĩ ene kũiya maratathi maya rĩ marongoreirie gwĩka atĩa na maratathi macio totamamaiyago ma mbeca ona tiga ũguo kaĩ gũthiĩ failo-inĩ arĩ ĩkũhũthĩra angĩkorwo nĩ kũiyo rĩ failo ndĩkĩrĩ hakuhĩ gwĩkĩra maratathi kũrĩa makĩrĩ gũkĩhũthĩra ihinda rĩigana
na nenda tonjoru muno makiria maundu mangi ta bururi ni tondu tungigoro igie ta ruhonge kana ministry ngima ya migunda ni kuhutio ni tondu toyo ni ugwati munene hari bururi no kurigo nginya security andu no irigo na niho guko kiuria atiriri eka thirikari ya Kenya Kwanza irugamireire hana kurwa na ungumania tondu ni ungumania wa gikiro kia iguru muno ende turari horo yiriri horo yir Ministry of Lands and Government printer at the State House haya ekuria thingiro wa iregi nikuo maratathi morera tondu rure na riu ri ni taru ni ndi na kagunda gakwa ri ugakorwo maina kihumo ni athie na thondeka iratathi ri na taito yakwa na hihi athie bengi na akomba mbeca na tondu taito ni yakwa ri no rihaga athiri Kimani tatarora oro igi migunda uri ukoretwo uhana sofa ino etari njie iyo citayitwo ni tukoretwo twi na mathina ma migunda ma kuigana ukaigwa nginya kwina taito ta 4 cia mugunda umwe na ciothe ciendeirio andu tofauti na ingi gakomba mbeca bengi riu kuigwa andu mambia kwirwo hihi nigetha tumenye taito yaku ni njega mbeca ciganona urehe ki no nginya andu tweno ikorwo ekirorwo wega muno makiria ni ugwati munene muno hari bururi tondu uhoro makatero maya muroiga uhoro wa mutoru ministry yakorirwe kiuga ati iratetia corrupt cartels kuma ku ministry niyo yao basi gukorwo ati ikiingirira maundu megie thirikari na uhoro igi kuiyo kwa nyamu teno ri makatero magithiti motwere turi ni makeherio na niki metereire 2 years down na angiko kwanja marahutia makahutia thingira wa iregire haria mutongoria wa bururi akoragwo ri ngwiciria haha hena ugwati munene muno ni akoretwo ni agiriirwo ni kuoya ikinya riu tondu ni mekumuthukiria ritwa na mathukie uhoro wa thirikari yake na mutongoria wake na cia bata tukoragwo twina cio Kimani twina ndeto ya mataito ma migunda niguo twina horo igie birth certificate tondu no hata gukiyo na no egekirorwo twina logo buku cia bagari iyo na ibande na passport twina horo igie ici cienda gwate guthia nacio passport na ni ukuririkana ndeto igia gukorwo ekirorwo wega ri tukwambia kana twambie turehe andu angi nigetha makiri tukirehe andu angi bururi-ini na makoma keheo indo icio na matuika a Kenya hapana ndeto ni kubatara gukorwo ekirorwo na hati hega na hena nduma ka nduma ino niyo Gachagua uga ni arona nduma haria kabere nake atwira ni agatwiragitie akiuga ni agirwo ni gukorwo akiuga na niguo twakwo akiuga atiriri atiga kwirira we mwene kiumbei maundu ta maya akorwo akimauburi kana hihi aikioja ni akumauburi agwetera nginya agikioja turaigwa nginya marata ito agiko cartels ici kiri thingira wa iregi na niyo kiri munini kuure tukorwo hihi maundu ma ni mekumbuka ehe maundu mekika tukauga good riddance tondu tugiwa ati kwina makatel maraia na makaingirira press ya thirikari nigetha mafoji taituri then ni atia gutangigikika ino menya taito icio ciatumire aguka na baba mathie mutito imagine makirira tiri urenda gutucokia mutito okuria twaumire na riu twathi mutito tukurwa nao na riu ti muthungu ndio twakirwa na muthungu kana cartels ya ni ero ni nyakero tazo gatathikana andu tukora kwirona tweno gatathikana abe muhali akiandari turaro impeachment loading defining week for Ruto Gachagua editiporo bakoretwo bakirirayo na tukirwa tiriri Gachagua ni atwaria mirigo yake kwi mwathani araugire we Ngai balance to the Lord no we ndanengera ndeto ino tondu ni ndituheire onani ati ega ndeto ni ratwarithia against the will of the people na riu tukirwa tiriri ndeto ino ni wegithie na mbere ri muno wetu speaker wa National Assembly Moses Masika wetangura ni akurwa kingirira ndeto ino na gakiuga atiriri ni uke no riu nake wetangura ri arakienda kuonania ni ara support na we ni ta jaji gutira matirahitha iko gutihitha jaji akiamua ciro kuria gukirora utari uragicirwo matihithaga riu hau niho ararora andu angi marora makona atiriri ngwiciria nditimurano na kukiingata Gachagua ri ngwiciria ndiri na uma na ni ingiriti oteti muno tondu angikorwo speaker mugima wa bunge ni gukorwo akiuga ni gusupport uhoro ucio utari urakinya bunge ri ndeto yo ti njega ndeto ni kubatara kirorwo wega muno na tukaririkana maundu maria mabata muno tutigateithio thaa osapiti niguo araugire mumenye tutigateithio thaa ni maundu ma ndani tariu no tuteithio thaa tariu ri no na ndeto ino ya
nä ndamä nginya thä wa Daily Nation ya mbeca iria ciakĩhũthĩrirwo ona national dress na Kiswahili Day 337 million. Mbeca ta icio ikĩhũthĩka na njĩra ta ĩyo rĩ, kaĩ ciragĩte kũheo ciana iria itarona gĩa kũrĩa nĩkĩ? Kana igĩtwarwo cikarore igagĩrigite arwaru. Maũndũ maya ti mega. Ngathĩti ya The Standard karatathi ka namba ĩmwe nĩũkuona ũrĩa na kaire akwĩra ha mwathani ngai nĩho tũigananagia ona tũrũmũngire gĩthomo nĩ gĩtũigananagia harĩa he mwathani nĩho tũigananaga ithuothe tũigananagĩra tũthĩirwo ngathĩti ya The Standard na nĩgetha tuone haha MPs to Ruto DP must be sent home na tugakĩrwo mbere ya kũhagũrwo kana gũtitimũrwo kwa mũndũ gwĩtwo deputy president at no discussion about dropping impeachment motion president nĩ arerwo tondũ ndĩraigua kana nĩareta andũ rũciũ nĩ kũreta no rũciũ areta andũ rũciũ maraugithia atĩrĩrĩ ambunge tafadhali tutira discuss ũhoro wĩgiĩ gũteanĩria motion ũreke ainũke no nginya ainũke na ũcio nĩ deputy president enyihĩtie no rero ainũke wakenyihiria he mwathani akiuga no wiki ũĩ ngoro yake rĩu okay na kũrakorwo gũgĩcirwo atĩrĩ atĩ heka karisti kararikĩte agũtuĩka nĩ arĩkia kũingatwo rĩ nĩ amegũkorwo makĩmũreplace gwatuĩka hena Alice Wahome kwĩna Ndindi wa Nyoro na gwatuĩka nginya Kĩndĩkĩ hau gwatuĩka nake Musalia Mudavadi arakorwo akĩoneka karisti-inĩ kau andũ a Mount Kenya magakorwo makĩũria atĩrĩrĩ kaĩ gĩtĩ gĩa kiuma kũrĩ ithuĩ gĩacoka gĩathiĩ Western rĩu ndeto ĩno maratwarithia na mbere rĩ ndĩroka wega na nĩkũrehe hahũ na yoka tũkariganĩrwo nĩ haha kĩanda NHIF dies with its scandals secrets tondũ NHIF rĩu nĩ ĩrathira nĩgetha tũreherwo cia ĩretwo SHA na SHA ĩno ĩna maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ nayo rĩ amĩũki nayo no amenya ndaigua no arĩa mena mo arĩa me kĩwanja-inĩ kĩa ndege arĩa me kũrĩa ndani handũ haha hatiroka wega tondũ maũndũ mothe ma bũrũri marĩkoragwo magĩthũrimwo nĩ ĩrambia rũciũ nĩguo ĩranjia mũthenya rũciũ na twagĩrwo Kenya mũthenya wa rũciũ magokĩra gũkorwo magĩkorwo na mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ new health scheme na ũguo gũkorwo tũgĩkinya mũthia ndeto ĩno ya NHIF nĩyo tũrakinya mũthia nĩguo ĩrĩa mũno makĩria rĩu tũkoretwo tũkĩaria NHIF mũno matukũ maingĩ na tũkigwo mbeca nyingĩ mũno nĩ ciora na rĩu iria cikoretwo ikĩrutwo rĩ nĩigũkorwo igĩtransfer ciume NHIF cingĩre mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ tukiri na mundu mweru waguo kana icio nĩ njũranago githĩ ndwanjia kwĩna mundu mweru ũyũ ũhoro nĩ wakeria njano na tũraririkania ũrĩa NHIF ĩtete mamirioni ma mbeca na tũkerwo atĩrĩrĩ according to the CEO, NHIF was reportedly losing more than 10 billion every year. 10 billion. 10 billion every year. Bũrũri ũyũ nĩ ũrĩ mbeca maina wake humo. Tamaka mbeca nyingĩ mũno makĩria. Na mwaka ũyũ January rĩ nĩ ũkoretwo na CS mwerũ. Nĩguo. Atanathiĩ Susan Komisha. Na Kominja. Ũtananengerwo ũyũ ũngĩ ũgwĩtwo aretwo Baraza. Nĩ ugĩte atĩrĩrĩ atĩ mũtaratara ũyũ nĩ ũtete 10 billion through fake NHIF claims. Na rĩu agĩkorwo nĩ fake NHIF claims rĩ harĩ mũndũ woeirwo ikinya he mũndũ atacũkĩirwo makinya ma kĩwatho nĩgetha mbeca ici igĩcoke. Nĩkĩo twĩrwo atĩrĩrĩ NHIF yathira na thiri ciao no ungumania wayo rĩu tũke gwĩ SHA tũngĩkorwo twĩna ũmĩrĩru ũrĩkũ atĩ SHA ĩno ndĩgũkorwo ĩkĩiya ũguo NHIF ĩrathiĩ tũiyaga chama twĩra tũinũke. Ti ũhoro mwega maina wake humo. Kamere kaũndũ tũgĩthiĩ gũthaithwo nyũmba itũ nĩmere atĩrĩrĩ maũndũ mothe magĩkĩkaga arĩa maratitimũrana magĩtitimũranaga arĩa marambũrana makĩũmbũranaga tũthiĩ na mbere na gũkorwo na ũrũmwe na kwendana nĩngũcoka kũrĩa gwitũ Naikuru nyitanĩre na njamba igĩrĩ ciĩ hau njamba ĩtagwo Joyfrey Kamau wa Maina na ũngĩ ũgwĩtwo Maina wa Kabura makoretwo magĩteithia mũingĩ hĩndĩ ĩno magũmĩirwo nĩ maũndũ maingĩ mũno ma kiuchumi na thiĩ mateithie maruta tũgĩteithania hamwe
tugerie gwithondeka muturire ya especially mbeu njithi kabisa nducuro ri yagwo ni umuthi niguo thank you no wega tugeithania na Ikuru wacoka ni ndacokia ngatho muno ni kunjeta guku gwa Kameme na unjeta kaingi tugakiuga atiriri ni muthegi wa ruriri niguo thank you Kimani wa Kimani kuma kule mwana wa Nyaikuru city guku na kule Nairobi capital city ndukariganio ni kuongerera capital aya reke tukiinekiriria gurikania no ni ha ndramona ni agukurehera mbeca gwithukira star 317 Egera gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe cagura box imwe tondu ni 5 na nigetha ukorwo kihotanira nginya mbia ingikinya 500 ni star 317 egera gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe cagura box imwe hari 5 niguo ukorwo kihotanira kibathika kia 500 tugiocoka ndagika igiri ithatu ndugathie kuraihu oya very good safi Wiciano ni werare ya milioni igana rimwe. Ino ikoro. Ni ndenda yake ya. Orerorera Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial star 811 star 620 hash. Kare maretwa ni Eunice Wangui na muthenya wa umuthi ndina gikeno kinene ni undu ne ndarikia kwinyitira taito ciakwa igire na Ngai ni mwega tondu tiga ni Ngai ndigwiciria ningihotete kugura ploti icio uria ndingira wa mama wenzangu ni mathie na mbere na kugeria kugura ploti kuringana na uwezo wao ni tondu ni henda ndambageria kugura ploti icio nilikuwa ninalipa 10 nalipa 5 nalipa nini paka ninafika